twins rĩu twacokana na mama twins rĩ nĩguo ndĩrokire rĩu na idea ĩno ndĩroiga Karangũ wa Mũraya akuje tũrĩanĩre gĩkeno tondũ jo family ya Gathimiti nĩ yacoka nĩo tuma tũikire kwanza rĩu ndĩraikara ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ the joy has come ona ũngĩndora ũguo ndĩ mũndũ mũhetwo atwa na nĩndĩramenya hwainĩ no nginya ngũgũithia mũndũ no nginya kĩereweke rĩu gũkũ gĩkeno nĩ gĩcokete tondũ niĩ ndĩraikara ũguo ndahũra gĩkombe kĩa maĩ ndona mama ndaigua mwĩrĩ wĩca ngamwĩra nĩ tũthiĩ chumu gĩkeno nĩ gĩcoku na tũgacoma lesson rĩu ithuĩ kĩrĩa tũraikarire ũguo thĩ tũroiga atĩrĩrĩ Karangũ wa Mũraya ningĩ rĩ etagwo nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa marwarire hĩndĩ ĩrĩa mena maithori hĩndĩ ĩrĩa marakua no ndaretwo nĩ mũndũ hĩndĩ ya gĩkeno Karangũ wa Mũraya ndaretwo hĩndĩ ya gĩkeno marĩanĩre niĩ ndĩraikara thĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ Gathimiti ndarĩ na indo nyingĩ nĩoke gwakwa tũrĩanĩre either nĩ gatheri either nĩ kamũtu ka ngima either nĩ kamũkorogo kĩrĩa agakora nĩ tũga appreciate mũno tondũ thaa ici family ya Gathimiti ĩna gĩkeno kĩingĩ Karangũ wetu how are you welcome kwa Gathimiti na bado Karangũ wetu how are you welcome kwa Gathimiti niĩ thaa ici ndĩrauga Mr. Karangũ wonderful ũka ũcere kwa Gathimiti na nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ busy mũno you are very very busy man you are very very busy no niĩ nĩ ndĩrenda ũke ũcere gwakwa tondũ kwĩna thayũ ndirĩ ndona wĩtĩtwo family-inĩ yothe kwĩna thayũ wĩtagwo tu andũ makĩrĩra nĩ makara nĩ maheni jeshi matiganĩte nĩguo no niĩ tondũ nĩ hotanĩte divorce na ngarũga gĩkĩro kĩu kĩngĩ rĩu ndĩ na gĩkeno kĩngĩ na nĩkĩo ndĩrera Karangũ wa Mũraya nĩ ngakena mũno hĩndĩ ĩrĩa agakinyithia kũgũrũ gwake gũkũ oke tũrĩanĩre tũnyuanĩre na ningĩ wĩra wake nĩ ũngenagia mũno nĩ gũteithia arĩa matehotete rĩu Gathimiti ngona atĩrĩrĩ nĩ wega ndĩmwĩte hĩndĩ ĩrĩa twĩna gĩkeno tondũ ona hĩndĩ ya divorce nĩ ngĩamwĩtire no oke amwarĩrie na urenda oke mũrĩanĩre mama nĩ tũmũkaribicĩte mũno nĩ tũmwetereire oke na ngũria atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa mwekire video ĩyo kana kũmwĩta rĩ nĩ muonete response ĩyo yothe yake kuma ndeka video ĩyo ya Karangũ rĩ tondũ ndamĩkĩrire riko-inĩ ndamĩkĩrire riko ngiuga Karangũ njĩtagwo Safara Gathimiti ndĩ content creator na nĩ ndĩrenda ũke ũcere gwakwa mũciĩ tũrĩanĩre tũnyuanĩre kanyamũ kanini tũkenanĩre ni tũkenanĩre tondũ thaa ici mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkenanĩre na kĩrĩa ũgakora gũkũ gwitũ nĩ tũgakena niĩ ndirĩ ndona Karangũ etĩtwo kũndũ kwĩna gĩkeno reke njarie ma na nĩ njũĩ Karangũ nĩ akuona video ĩno ndirĩ ndona kũndũ etĩtwo live kũndũ kwĩna gĩkeno etagwo always kũndũ kwĩna kĩeha no kwa Gathimiti kwĩna gĩkeno gĩtarĩ kĩoneka na nĩkĩo ndĩrakwĩra Mr. Wonderful just come and visit my family Baba Twins Gathimiti wow na nĩ njũĩ DPP tondũ twĩna mafans na nginya Karangũ no fan witũ nĩ njũĩ nĩ ekuona video ĩno na nĩ njũĩ Karangũ na nginya agĩkorwo atonete my Udaku squad ndĩna Udaku squad ndagĩre Udaku squad ya tũrahũra na ũndũ twĩna onene mũno na nĩ marakena mũno by the way my Udaku squad mũtangi hau Karangũ na mũmũhũrĩre thimũ mũkamũtũmĩra mũrengere kapati kau na nĩ ũgũcokera mũmwĩte rĩu wega mũrĩ erĩ mũmũrengere kapati kau mũmũtũmĩre ona itana mũkwamba kũmũkinyĩra mũmwĩre Karangũ nĩ ũretwo ũke gwa Gathimiti gũkũ no hio na ngemi thutha wa gũtigana mwaka mũgima nĩ macokanĩtwo na rĩu gũkũ ũtugi ũrĩa wĩ gũkũ ona thaa ici maũria tũrĩrĩkia rĩ macoke kachum na in fact ndaretio kĩndũ arerwo ũka ũrĩa irio nĩ ũka tũrĩanĩre ona ngĩũka tarĩ na bĩa ya gũcoka rĩ gũkũ no arĩhĩrwo Karangũ ũka tũrĩanĩre kũrĩ kĩrĩa gĩgakorwo rĩu mwadresi wega rĩu mwĩrĩ nĩ Karangũ address Mr. Karangũ wonderful niĩ njĩtagwo Safara Gathimiti content creator Rastafarian Rastafaria wetigĩrĩte Ngai na endete Ngai mũno na ngakwĩra nĩ welcome-ĩte gũkũ gwitũ kwĩna gĩkeno ũmenyeretwo gwĩtwo mĩciĩ ĩna kĩeha andũ makĩrĩra mami wao he mũrwaru hau
baba we mũrwaru mũndũ ũrenda gũthiĩ India no gathimiti arakwĩra ũkatũka yani ndona Mr. Wonderful egũkũ gwakwa ngamenya gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo ĩni Mama Twins nawe mwero kamu mwĩre kũrĩa ũkamũrugĩra kana ũkamũrugĩra cai Mr. Wonderful we very welcome gũkũ mũciĩ witũ ithuĩ twĩta Thigathimitis family nĩ tũragũkaribisha mũno by the way andũ makoretwo makĩmwĩta hingo ĩrĩa mena ihinda iritũ rĩrĩa maremererwo maybe bills na maũndũ mangĩ ona tũtirĩ tũigua mũndũ ũramwĩta atĩ karangũka tũcokie ngatho tondũ nĩ ũtwĩkĩire ũndũ mũna kana kĩkĩ no ithuĩ twoya mweke ũyũ tũkũ-invite gũkũ on behalf of all Kenyans ũke tũrĩanĩre tũkenanĩre na tũcokie ngatho nĩ tũgũkorwo wa gũkenerera ũndũ ũcio mũno na Karangũ tũrakũhoya tu tũramenya wĩ ever busy no ndũkapuuze video ĩno ithuĩ nĩ tũrakũhitaji ũke ũtũcerere gwitũ onokorwo nĩ ndagĩka 10 gwitũ nĩ Gĩthũrai 45 Mombi wakinya hau wĩkwa Gathimiti onokorwo no ndagĩka 10 onakorwo nĩ ndagĩka 5 ndamuona haha nĩ ngacokia ngatho njuge enewe Ngai na thimene agwa gwaku ĩni ndũkĩheane namba no amenye ithuĩ twaiguaga story cia Bibilia atĩ Zakayo nĩ acereirwo nĩ Jesu na tũtiũĩ kana marĩ ma kana ũrĩa Elisha ngacema gũtaku maguta ithuĩ tũrenda kĩndũ live tũmenye Karangũ nĩ mũndũ mũnene mũno na nĩ mũndũ ũtĩkĩte mũno angĩtwo nĩ andũ methĩ moke makenera no oke ithuĩ angĩũka gũkũ no tũkene mũno no tũkene mũno no tũkene mũno ithuĩ tũrenda tu Karangũ oke Karangũ wetu ati how are you welcome kwa Gathimiti na bado ginya nĩ ũrĩa Twins matarĩ haha mongenete kũina ĩni atungĩirwo nginya rwĩmbo rwake tondũ twaririe mũno rĩ koguo tũtũme ndũmĩrĩri timu Udaku yothe kĩndũ tũrenda twĩke ũmũthĩ nĩ gũtaga Karangũ niĩ nĩ ngakena hĩndĩ ĩrĩa tũkona DPP mũke haha nĩ tũgoka Karangũ haha live niĩ reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe niĩ no amenya nĩ tũthiaga ũguo na tũgathiĩ ũguo twĩ event ngona Karangũ ngauga kai ũyũ mũtu anaweza kuja kwangu tondũ ndĩmuonaga tu ongorwo nĩ ma event-inĩ manene no oke kwa mũndũ wĩ thĩ no oke tondũ nĩ agĩthiaga angĩkorwo nĩ athiaga kũrĩ arĩa mahinyĩrĩkĩte na arĩa arwaru rĩ na gũkũ ti mũrimũ aretirwo gũkũ ndoka atĩ kũingĩra live acangithĩrio rĩ gũkũ no oke na ndĩna Karangũ tondũ nĩ mũndũ wĩ ngoro njega Karangũ ona ni ngwarĩrie tondũ njũĩ wĩ ngoro njega Karangũ wa mũraya ihoya rĩa Gathimiti na mũtumia wake Mama Twins na Twins ao nĩ harĩa matarĩ haha no igua nĩ makũinagĩra karwĩmbo nĩ magũbangĩre nginya poem thikũ icio mũgakena nginya niĩ ndĩrakwĩhoya Karangũ kinyĩra DPP kinyĩra Paxson kinyĩra DJ Soni kana ũrĩa ũhota gũkinyĩra mwĩre mũthenya ũrĩa ũgũcera gũkũ gwa Gathimiti nĩ tũgakũrehe nĩ tũgoka gũkũ tũine ona ndũkana makĩonekĩra gĩkarĩyo ona kĩ ũrani no ndũgamĩre kĩrĩa ũgoka kũrĩa gũkũ ona magĩko matarĩ ona niĩ nĩ tũkarũgamĩrĩra nĩ ngaigua ngenete mũno yani nyone ũyũ nĩ Karangũ aikarĩre hau ndĩmwĩre Mr. Wonderful na ndĩmwĩre Karangũ wetu how are you welcome kwa Gathimiti baruni cihũrĩte nyũmba ũguo baruni ũguo ciandĩkĩtwo welcome Karangũ wa mũraya to Safara Gathimiti house eni yes onokorwo nĩ ya gũkombora eni